Karibuni sana. Asante. Ũyũ nĩwe Salome ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩcio irĩkũ? Icio ici. Karibuni. Karibuni sana Asante sana. huku kwa Murata wa Guide Limited. Karibuni sana. sana. Asante. Karibu. Asante sana. Ĩno nĩ ya Wallis Muigai wĩgwatĩre title. Thank you so much. Nĩtwakena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja nĩwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard nĩwe ũyũ. Yeah, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre title. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190,000 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono, ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday, wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ, o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega? Hallelujah. Ah, Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ na nganyiha na ngathĩka kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani. Na nĩ getha tũgocithie Ngai witũ na twambararithie Ngai ũrĩa we. Rekei tũhoe nĩ getha tũranie atĩrĩrĩ, weekend yaku we ĩrahanaga atĩa? Ngwĩre niĩ yakwa ũrĩa ĩrahanaga, nawe ũnjĩre yaku ũrĩa ĩrahanaga, nawe ũnjĩre kana nĩ ũhotanĩirwo nĩ Mwathani. Nĩ wega kũgĩaga na ũira ũtungata-inĩ ũyũ, nĩgetha wĩhokeku wa Ngai witũ ũkonekana. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega, Ngai wĩ mũtugi, na ti itherũ Ngai wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndakũgooca mũno, na nĩ ndakwĩnyihĩria wee Ngai wa igũrũ. Hinya wothe nĩ waku wa mũhuro wa riũa, hinya wothe wa igũrũ nĩ waku. Wee nĩwe mwene igũrũ na nĩwe mwene thĩ. Ti itherũ wee wĩ Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe o na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Wanjiguĩrĩra tha wĩtĩkĩre kũhitha mũno, wĩtĩkĩre kũngitĩra mũno, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ waku kĩũmbe. Ndahoya ũgitĩre kĩgongona gĩkĩ, na ũgariũrane na arĩa mangĩgariũrana nakĩo. Tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha twĩ kĩgongona-inĩ, ũrekererie hinya wa ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo. Tũgitĩre Ngai witũ. Tũmenyerere we Ngai wa igũrũ. Tũrĩithie tu nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa tũgomanĩte nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Nĩ kiugo kĩna mbara thĩ ĩno yothe, nĩ kiugo gĩkũhinga athamaki matekũmenya nĩ kĩhingire, nĩ kiugo gĩkuohora arĩa Ngai arenda kuohora, nĩ kiugo gĩgũteithia arĩa marenda gũteithio nĩ kiugo, Nĩ kiugo gĩkũgitĩra arĩa marenda kũgitĩrwo nĩkĩo. Na ithuĩ nĩ twĩrirĩirie kũgitĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ. Nĩ twĩrirĩirie kũmenyererwo nĩ kiugo gĩkĩ. We nĩwe Ngai. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe, ũmenyerere wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku Ngai, Ũũgitĩre na ũũikarie na ũũtũũrie. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie maritũ mũno, marĩa me hitho-inĩ mũno. Na nĩkĩo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nawe ũthamaki wa igũrũ wawaragĩrĩria harĩ atũmwo na ngerekano. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, o na arĩa mekũgomanĩte thĩinĩ wa rũcinĩ, Jehova Ngai me moko-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa ũthurĩte na ũkamatua itugĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, ndĩ kuo kana itarĩ kuo magakorwo me kuo marũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Jesu kĩgongona kĩa ma ndahoya roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Roho wa gwĩtĩkĩrĩka na roho wa kũhota kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Njarie kiugo gĩaku ũrĩa kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ. Itegwĩtigĩra ũthamaki wa mũhuro wa riũa wa Ndamathia, ngĩnyihĩria ũthamaki wa igũrũ. Thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku tondũ nĩwe wamĩũmbire. Nĩwe woigire nĩ kũgĩe na gũkĩgĩa. Ũguo wĩ Ngai. Twenengerana harĩwe Mwathani twĩrirĩirie tu gũtongorio nĩwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, Amen, Amen. Ndũgũ nĩ makinya, makinya maya tũrĩtwaranaga nawe guoka nĩ mohoro-inĩ ma ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa itonga cia Kenya, wonjoria, ũkũria na ũthii wa na mbere, ũrĩmi ona gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, ona ningĩ mathako. Nyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Mũrata Mĩaraho, thĩinĩ wa Mũrata thaa ĩmwe na Mũrata thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ. Kĩnyitanagĩre naniĩ Wanjirũ Wainaina. Na niĩ Mũciri wa Mwangi. Oro na niĩ Mũthuri ti Gĩcĩra. Amu gĩkĩ nĩkĩo gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ. Mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kansũra Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansũra Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Mwĩ karibu sana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Wikendi yaku ĩrahanaga atĩa? Rũcinĩ nĩ ngomire, na ngomire na ndahĩtwo nĩ toro na ndaigua nĩ ndakoma wega. Bwana asifiwe sana. Na tondũ wa kwendwo nĩ Ngai-rĩ, agakĩhe toro. Tondũ maandĩko moigaga Ngai aheaga toro andũ arĩa endete. Na ũngĩkorwo ndwendetwo nĩ Ngai nĩkĩo wonaga ũkĩũrwo nĩ toro. Wĩcokie ngoro yaku ndundu. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We wikendi yaku ĩrahanaga atĩa? Wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakorwo na gĩkeno kĩa Ngai. Na ndĩ wĩra-inĩ wa baba. No gĩthaka-inĩ gĩkĩ kĩa baba-rĩ, nĩ kĩrĩ mawatho. Wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai nĩ ũrĩ mawatho. Na nĩ gũthaitha ndĩrathaitha Ngai anjĩtĩkĩrie na ahotithie kũhingia mawatho maya. Bwana asifiwe sana. Mwĩ karibu sana, nĩ njũĩ nĩ tũtangathĩirwo ũhoro wa mahoya ma mweri, mweri ithathatũ, na no tũragĩtangathĩrwo Sunday nĩ tũgakorwo na mahoya, na gũkĩra Ngai nĩ thengiũ, nĩ tondũ wa gũtũrathima na ciana igĩrĩ cia mahatha, Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Nĩ tũgakorwo na mahoya, ũhoro ũcio ndĩraũnengera athuri a njatha-inĩ, ũguo mũikanĩrie ũhoro ũcio na atumia a njatha-inĩ, tondũ rĩrĩa TV ya Theophilus yathinĩkanirio nĩ mwarũgamire mwanya-inĩ, na mũkĩmĩtia kũrĩ Ngai, na Ngai agĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha, na Ngai agĩtĩkĩra gũtoria ũru ũrĩa warĩ ho. Ũguo twĩ na ũndũ wa gũgacokeria Ngai ngatho mũthenya wa Sunday, na kwĩra Ngai nĩ thengiũ, na njarie kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia a njatha-inĩ, arĩa marũgamire mwanya-inĩ na niĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wĩra ũyũ wanageria kũhatĩkwo, wanageria gũthinĩkanio, wanageria kũbacanio nĩ andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe. No Ngai witũ akandeithia na akahotanĩra, na Ngai witũ ageka ũndũ mwega. Tondũ rũgendo rwa matu-inĩ andũ arĩa magĩtagĩra mũndũ hinya nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Kwanakorwo gũgĩcirio gũtirĩ andũ angĩ mangĩtawara, andũ angĩ mangĩathana, Theophilus Church, Theophilus TV, na mbara ĩgathugundwo nditũ mũno, no Ngai agoka na akahotana. Na nĩ mbara nditũ, no mwene yo rĩ, nĩ amenyaga kũrĩa amĩroretie na kũrĩa ekũmiumĩrĩria. Andũ manakũmwo TV-inĩ, andũ manakũmwo kanitha-inĩ, manathinĩkanio, no rĩu nĩ ihinda narĩo na inyuĩ mũtungate Ngai mũtarĩ na guoya, na nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwambararia bamĩrĩ fulani ya Gĩthirĩ na, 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 na kana ya Waithĩra na Nding'ũri. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia nyũmba, mũhĩrĩga wa Juda. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ithuĩ twĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũhotanaga. Ũguo mũthenya wa Sunday officially nĩguo tũkambĩrĩria mũrata wa Ngai, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na ti ũndũ atĩ ndangathĩte kana ndangathithĩtie, no nĩ ndakĩhutĩirie andũ a njatha-inĩ ũguo, ti atĩ nĩ igongona rĩkuo ngarĩa kĩanga, no. No kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ tondũ nĩ wahũthĩrire athuri aya kũrũgama mwanya-inĩ, nĩ wahũthĩrire Pastor Lucy kũrũgama mwanya-inĩ, nĩ wahũthĩrire atumia aya kũrũgama mwanya-inĩ, na nginya Ngai akĩringwo nĩ tha, na Ngai agĩtwĩka o ũndũ wa kũgegania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na ũguo mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho, na kwĩra tu Ngai nĩ thengiũ. Na twambĩrĩrie wĩra officially, na arĩa andũ othe, andũ arĩa othe ma apply ĩte wĩra, ti kũriganĩrwo tũriganĩirwo nĩ inyuĩ, na no ndĩramũririkana. No nĩ hakinyaga handũ wĩra ũgetererwo wĩtie mũndũ, na rĩu tũtingĩamba gwĩtia mũndũ wĩra ũtetĩtie. Na tondũ no mũrakĩ understand, no wega gũgĩkorwo Ngai akĩrĩ hamwe na inyuĩ, na tũhote gũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ Ngai atũtongoretie. Ũguo Ngai amũrathime andũ a online. No tũgakorwo na igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa andũ a online. Nĩ kũrĩ matainainire, kũrĩ matathikĩrĩirie mĩgambo ya andũ, ona arĩa mathikĩrĩirie no aitũ, tondũ kũrĩ magongona marutĩtwo na makarutĩka na makamũkĩrĩka mbere ya Ngai. Na ndingĩruma na ndingĩorota mũndũ ndanarĩa ciringi yake, kana ndana, kana mũndũ wananyitĩrĩra wĩra ũyũ, tondũ ndirĩ mũndũ ndĩna rũtha rwa kuorota niĩ. Na kĩrĩa njorotaga nĩ ũhoi wa mĩhianano, na kĩrĩa njorotaga nĩ mĩaki ya kũngĩ, na mwena ũcio Ngai witũ nĩ atoranĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na no mũkwĩyonera na no mũkwĩiguĩra. Ũguo Ngai nĩ arũĩte mbara nene, na ĩ yakwa ĩkoragwo arĩ ndoiga ndirenda kĩndũ ndirenda, ndoiga ndirenda ũndũ ndirenda. Ũguo ona inyuĩ andũ a online, ira nĩ ndĩroragagĩra hĩndĩ ĩrĩa twekaga mĩcemanio ya Zoom, na macini icio twahetwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũgwĩtwo Agnes Kimani, no ngũririkanaga na mahoya mwarĩ wa ithe witũ na Ngai akũrathime mũno nĩ wĩra mũritũ wanaruta wa Ngai, na nĩ kũnyitĩrĩra wananyitĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ya indo ciaku, na arĩa othe mananyitĩrĩra na kũgũra lapel ici tondũ nĩ inyuĩ mũkĩgũrĩte. Ĩno yagũrĩtwo nĩ madam wĩtagwo Mrs Munio, na Ngai agĩkũrathime mũno mũno hamwe na nyũmba yaku. No ĩyo ĩno, o ĩrĩa wagũrire ya mbere tũtithũkangagia indo, nĩ tũmenyagĩrĩra indo. Nĩ ngeragia mũno kũmenyerera indo cia wĩra wa Ngai. Gaka kena mĩaka tũkĩambĩrĩria studio, ũguo ona wona ge kohe na kĩrĩa, ona wona ge kohe na na sellotape gũkũ ndũkamake. Nĩwaigua? Ona gĩtarũrũ nĩ gĩatumagwo. Bwana asifiwe sana. Ona kĩihuri no gĩatumagwo. Na gĩgacabwo no korwo nĩ thikũ igĩrĩ kana mweri. Ũguo ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũrutĩte. Nĩ ngwendaga kũgweta madam wĩ haha ũgwĩtwo Margaret Gatua, Ngai akũrathime. Na Kwĩ hĩndĩ twaririe maũndũ maritũ mũno na tũgĩthiũrũrũka kaũntĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya. Nĩ mũkũririkana ngĩmwĩra nĩ tũgũthiũrũrũka ngĩmomoraga igongona cia Freemasons thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kũrĩ andũ arĩa Ngai ahũthĩrire na nĩ nyonete Ngai igũrũ rĩa ũndũ ũcio na kwĩ wĩra mũrutĩku mũnene mũno. Na ona rĩu ndigũtigithĩria, nĩkĩo wonaga ngĩcathũrwo, na ndingĩaga gũcathũrwo, ndingĩaga gũcambio, ndingĩaga kũigĩrĩrwo igenyo, no icio itimakagia, tondũ ciothe no twathomete ũhoro wacio. Ũguo mwana participate andũ a online, mwanaruta wĩra mũritũ, mwĩna ngoro njega na meciria mega. Nĩ ira rĩrĩa ndĩreroragĩra mũcemanio wa Zoom wĩkĩrĩtwo repeat, Nĩ ndĩrahoire ngoro cianyu mũno. Na ndĩroiga Caitani ũrĩa warũgamire akĩenda kũharagania wĩra ũyũ nĩ mũhote, na nĩ mũkũmenya. Ndatũire ndĩmwĩraga mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũmenyaga thambo kĩrĩa ĩrĩaga. Na thauti mũkinyia wa njukũ mbere onekaga ta ena kĩhoto, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Mũkinyia wa ndeto mbere onekaga ta ena kĩhoto. Na nĩ agĩthikagĩrĩrio. Na nĩkĩo ona ingĩkũhũra, Ngũhũre haha mbara wega ngũtanduke Margaret wa Gatua. Ndĩmũhũre mbara njega haha mwena wa Njirũ wa Njahĩ. Na ndigĩrĩre nginya nĩ mwarĩra maithori. Njoke nguthũke borithi. Thiĩ ngathitange. Njuge atumia acio erĩ mahũrĩte tondũ nĩ niĩ ndakinyia njukũ mbere na nginyie ngĩrĩraga nguona kana ndĩna kĩhoto. Wĩra ũyũ wa Ngai akĩũnengera aũnengerire tondũ nĩoĩ ndĩ mwĩte. Na ndietirwo nĩ anointing ya mũndũ. Ndietĩirwo, niĩ ti kũhoerwo ndahoeirwo ngĩhonoka atĩ moko-inĩ ma mũndũ, atĩ kana tha-inĩ cia mũndũ, kana mũndũ akĩnginyũkithia ikinya. Nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu ũrĩa nyendete na ũrĩa njaragia ũhoro wake, ũrĩa kĩriga nginya ona niĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ngai itahotaga kũraha ũnene wake nĩ tondũ wa ũnene wake. Ũguo ngacokia ngatho mũno. Tondũ mwarĩ ho tũkĩambĩrĩria kĩgongona gĩkĩ, mwarĩ ho tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ, mwarĩ ho wĩra ũyũ ũgĩthukathukwo, mwarĩ ho kanitha ũkĩhingwo, na nĩ mũrũgamĩte andũ a online. Mwarĩ ho ngĩmwĩra mwambĩrĩrie kũhunjia online, mwarĩ ho ngĩmwĩra nĩ mũkũgayanio, mwarĩ ho ngĩmwĩra ndirĩ mũndũ ona ũmwe wĩ bũrũri wa Kenya ndĩhokeire andũ a online, ngwĩciria no mũririkane, na ngĩmwĩra ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ mũndũ ndehokera. Ũguo ndeto ona igĩcoka kuma gũkũ igakora andũ a online na kũu na kũu, nĩ thĩna wanyu gũthikĩrĩria. Ah, Ngai witũ nĩ mwega. Ũguo ngona nĩ wega mũthenya wa Sunday, tondũ rĩrĩa kanitha wa Njatha-inĩ matongoretio nĩ Pastor Lucy mamenyire ũrĩa gwaikara na ũrĩa TV yaikara na ũrĩa kanitha wekanio, ah, nĩ marũgamire mwanya-inĩ na makĩrũgama naniĩ. Matirĩ manjinũra, matirĩ mandengũra, matirĩ maga kũnjĩta daddy wao, matirĩ maga kũnjĩta ndungata ya Ngai, ona matirĩ manjĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Gĩthirĩ! No mũtumia ũmwe tu njĩtĩkĩrĩtie tũhoyaga nake mũkũrũ, rĩu ngwĩciria nĩ hĩndĩ ena mĩaka 82. Ũcio anjĩtaga rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Ona harĩ ũngĩ ũrĩa Njeremani, Beatrice Ngai akũrathime. Ũringĩirwo ciama nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũcio anjĩtaga Gĩthirĩ. Na ũcio rĩ, ona nĩ mwathani maitũ, nĩ mwathani cũcũ, ũguo akĩnjĩta rĩtwa Gĩthirĩ ona nĩ gũkena ngenaga. Ũguo Ngai amũrathime andũ a online, na Ngai amwĩke maũndũ mega. Maũndũ marĩa mothe ndĩmwĩrĩte nĩ mũmonete, na marĩa matigarĩte nĩmo maingĩ na nĩmo maritũ. Ngwenda mũhingũrie maitho, na mũhingũrie na mũthikĩrĩrie wega, tondũ ũnabii wa Ngai, wabici ya ũnabii ndingĩmiuma. Wabici ya ũapostolic ndingĩmiuma. Wabici ya bishop ndingĩmiuma. Na ndingĩrutwo nĩ mũndũ. Na ona ingĩrutwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo, ũthikĩrĩrie na ũnjigue, igũrũ rĩtindutĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũgereire kũndũ kũritũ na kũndũ kũingĩ, na ngarũgamwo na niĩ mũno nĩ andũ aya a online, na ngarũgamwo na niĩ mũno nĩ kanitha wa Njetha-inĩ na wa Kawangware, na ngarũgamwo na niĩ mũno nĩ athuri a kanitha wa Njetha-inĩ na atumia na anake na airĩtu. Na kũrĩ na nĩo andũ arĩa matarĩ manjinũra, Nĩo andũ arĩa matarĩ manjikarĩra thĩ kũnjuka, nĩo andũ arĩa matarĩ mathikĩrĩria matũhũhũ ma audio na cia maũndũ marĩa mangĩ. Ũguo no njarie kĩrathimo kũrĩ ciana ciakwa cia kĩroho, na ndĩmere ndekereriai ngatungate baba. Mũmenye kwĩna andũ aingĩ mũno marenda kũigua mũgambo ta ũyũ mũraigua. Mũmenye kwĩna andũ aingĩ mũno marenda gũthikĩrĩria ũguo mũrathikĩrĩria, na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ. Ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ona inyuĩ ndathimai, na mũhoere mũno, na twĩtĩkie Ngai nĩ egũtwarana hamwe naniĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda. No kiugo kĩa Ngai kiugaga kĩĩga kĩmwe gĩaku kĩngĩkũhĩtithia kaba kĩrutwo. Na ciĩga nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Na ndiĩtigagĩra. Nĩ kĩrutwo na gĩthenge na gĩthiĩ biũ. Ũguo mũthenya wa Sunday no ndĩmũririkanie na mwĩrane tũkorwo na ũhoro wa gũcokia ngatho. Ndikũmũhoithia mahoya ma ũhinga. Ndikũmũkuithia mũrigo mũtangĩhota gũkua. Mbaara iria ciĩ ciakwa nĩngũrũa igũrũ rĩanyu, nawe part ĩrĩa ĩ yaku ũ play wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, mwĩharĩrie mũno na nĩ mũkũgerera. wega-inĩ mũingĩ na mumĩrĩre wega-inĩ mũingĩ. Andũ a online kũrĩ mananyitana mahoya makaharaganio makerwo ndoiga ndikwenda kũhoerwo na nĩ maheni no roho wa maheni nĩ caitani akĩambĩrĩria wĩra na akĩambĩrĩria gwĩtũgĩria. Niĩ ndirĩ mũndũ ndĩ ndoiga ndakahoere wa online no kuga ndoigire ndirĩ mũndũ ndahe wĩra wa kũndorera andũ akwa online tondũ nĩ kũrĩ andũ metuaga supervisor, kũrĩ andũ metuaga foreman, kũrĩ andũ metuaga apostles, kũrĩ andũ metuaga pastors, na marĩtwa macio mothe nĩ title cia ũtunyani, ũguo nĩ wega kũmenyerera na Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo wĩra ũrĩa Ngai ahete thĩinĩ wa Theophilus Church ndigũtigithĩria kũruta as long as nĩ Theophilus Church. Mũtigateng'ere andũ a Ngai na mũtikae gwĩka atĩ kũmaka na ndirĩ toro. Ndũgecirie ndĩ toro. Ũguo ndĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Arabu ndĩrathire gwĩthima ndĩrakora nĩ nyongereire kiro inya. Ũcio na akĩrĩ ũndũ ũngĩ ningĩ wa kũgocera Ngai. Ũguo ndĩrarĩ na stress mbere ĩyo. Ngai witũ ũrokĩgocwo. Hallelujah. Ũguo ndĩna thayũ ngĩtungata Ngai. Na ndĩna gĩkeno ngĩtungata Ngai. Na kũrĩa indo cianyu cioheirwo rĩera-inĩ, andũ arĩa mũrĩ online, andũ arĩa mũrĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, andũ arĩa mũrĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, na andũ arĩa mũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrĩ arathimĩku. Mũndũ wothe ũtanjorotete nĩ mũrathimĩku. Na ũrĩa ũnjorotete nĩ tondũ wa kũhĩtithio, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga mũrũ wa nyũkwa cono, mwarĩ wa nyũkwa cono, kana mũthuriguo, kana mũrataguo angĩgakũhĩtithia. Aingĩ arĩa memenyete nĩ memenyete, na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ, ona kũhe matigari matarĩ marumani, matararuma maguta ma Ngai, na mataraira maguta ma Ngai. Ngera Ngai nĩ thengiũ, na mataranyũrũria. Ũguo ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngakiuga officially nĩ ndamwĩrire kĩgongona gĩa Theophilus TV warĩ mwĩhĩtwa wakwa, ndwarĩ mwĩhĩtwa witũ, warĩ mwĩhĩtwa wa John Gĩthirĩ. Ngai ũngĩkandathima na TV, ndĩkaruta wĩra ũngĩ, nĩ kĩhunjio gĩtheri, gũtarĩ na maũndũ mangĩ. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo ndekire. No ngĩgĩkinya handũ ngĩkĩra Ngai rĩu nĩ ngũbatara news, nĩ ngũbatara wonjoria, tondũ kĩrĩ ona ndingĩara tũburoti tũigana ũna Ngai angĩkĩhete twa kwendia, kana tũĩka tũigana ũna, na no nyende gũci advertise ĩra TV-inĩ yakwa. Ngĩhingũra ĩngĩ ĩtarĩ ya mwĩhĩtwa. Nĩ kũhunjia Ngai, no ndĩrĩ na mwĩhĩtwa, nĩgetha ndikae gũthũkia ngwatanĩro yakwa na Ngai, na ndikae kũhutia Theophilus TV. Nĩ yokĩte kũgũrwo na njĩra ya iroto kũrĩa Njatha-inĩ, no mũthuri ũmwe mũcirika wa 44, na ngĩkĩrega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ah, nĩkĩo Mũrata wa Ngai ĩho, Mũrata wa Ngai TV ĩho, na nĩkĩo ũrona advert icio ikĩgerera hau. Hau no kũhĩtũkĩra irahĩtũkĩra Theophilus TV, nĩgetha ĩkĩmenyithie andũ. Mũrata wa Ngai TV ĩranyita Eldoret, ĩkanyita Eldoret yothe na kũu kũraihu mũno na kũu ũguo nĩ marĩtwa ma na kũu itakĩũĩ mũno, Uasin Gishu ũrĩa ĩigana nĩ ĩranyitĩkana yothe, nĩ ĩranyitĩkana ĩrĩa ya Nyandundo, Mũrata wa Ngai, nĩ ĩranyitĩkana Laikipia, Nyeri twĩ kuo, Naikuru twĩ kuo, na kũndũ guothe twĩ kuo. Na ĩgacoka ĩgakorwo nĩ ĩingĩrĩte Nairobi thĩinĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai. Bwana asifiwe sana. No Nairobi thĩiniĩ mũrata wa Ngai yarĩkia gũtuĩka connected wega ĩgũkorwo mwena-inĩ wa Signet. Ũguo arĩa maroha mathiĩ na mbere na kuoha tondũ rĩrĩa muoha nĩguo tuohoragwo. Wivu yako ni baraka yetu. Wivu yenu ni baraka zetu. Ũiru wanyu mũngĩaga kũnjiguĩrĩra ũiru ndingĩrathimwo. Ũguo thiĩi na mbere. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũguo Sunday no tũkorwo na mahoya special ma kwĩra tu Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ wonete. Nĩ waiguire mahoya ma athuri a Njathaini, ma kĩgongona kĩa Njathaini, ũkĩigua mahoya ma athuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, matongoretio nĩ Pastor Lucy, ũrĩa ndendagwo nyingate, na ũrĩa ndanarumithanio nake mena Pastor Carl, no ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ ngũmĩrĩria. Othe manetwo aka gĩthirĩ, aka ndĩna aingĩ, no ngakĩra Ngai nĩ thengiũ ona nĩ kũhe ndungata nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ me ruo na maũndũ mangĩ me thĩna wamo, no nĩmo matũmaga mũndũ agacĩre. Rĩrĩa mbara wona ciaingĩha ũkamenya hena level ũrathiĩ. Nginya ona tũrwagĩ tũtũ nĩ twaigua ũhoro. Ũguo ndĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Ndĩna ũndũ wa kwambararia Ngai. O nawe wĩna ũndũ wa kũgocera Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona amwe marĩ online ndanarumithanio nao no nĩ mathire. Hĩ, no ngakĩra Ngai nĩ thengiũ, korwo no mũmenye Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ndahana ta inyuĩ, ndahana ta niĩ, ndahana ta mũndũ, nĩ Ngai, no mũcokerere Ngai ũrĩa we. Ngiuga ndigũtukania kĩgongona kĩa Ngai na atungatĩri itoĩ, atĩ tondũ mena indo, tondũ mena makanitha manene mabũrũri ma na nja, ngĩrega. Ndigũtukania, ona rĩu ndigũagũĩte, na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte Ngai andirikane na ahotanĩre. Mũgathĩ wene nĩ mũnogia ngingo, Na ũngĩgĩcokia-rĩ, ũngĩkĩnogio ngingo nĩkĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai amũrathime mũrĩ andũ a magegania. Ndĩmũhe ũhoro ũngĩ. TV ici ciothe mũrona, Theophilus TV, Mũrata wa Ngai TV nĩyo ngũhũthĩra, na iria ingĩ ciothe ihingũrĩtwo nĩ igũteng'eranio nacio nĩgetha igerie kũgũrwo nĩ andũ arĩa marĩ na hinya nĩ tondũ wa 2027. Arĩithi, mũtikendie ũrigithathi ũyũ wa ma TV, mũtikendie ũrigithathi wa FM. Nĩ ikũgũrwo na igũrwo mbeca nyingĩ, na nĩ mũkwĩrwo maũndũ maingĩ. No niĩ Ngai ũndeithie. Raini ya kwendia ndĩkagererwo. Mwaki ũrĩa umaga na igũrũ ũkagitĩra ũgacina kĩgongona kĩa Elijah. Na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ndakanareke nyendie ũrigithathi ũyũ. Nĩ ikwambĩrĩria gwetherwo mahĩtia. arĩa mekũrega gũciendia. Na mũndũ ũrĩa wĩ matũ ma kũigua aigue, na wandĩke date ya ũmũthĩ, na mathaa ma ũmũthĩ, na nĩ mũthenya ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ikwambĩrĩria gũteng'eranio nacio. Na nĩ ikwambĩrĩria kũgũrwo na igũrwo wega. Nĩ ikũgũrwo wega we. Ta rĩu tena mũndũ angĩũka na mirioni ciake twendie njĩre gĩthiri oya ici ũrĩage wa mami rĩ. Wa mami? Oya ici mirioni 20 ũkaburagie. We ũngĩoya mbeca kana ũngĩoya TV. Na itigĩtigagia. Hallelujah. Ĩ ya mũndũ wa Ngai nĩ ĩkorwo arĩ. Na ca ya mũndũ wa Ngai ĩkorwo arĩ ca. Nĩ mwaigua? Ene TV othe TV ici tũreyũkĩrĩria. Mũthikĩrĩrie na mũigue. Mũtikendie certificate icio. Nĩ cianyu. Ũkĩhingũra ndwahingũraga ũkendia. Atangĩkorwo hihi wĩna ũndũ ndiũĩ, no Ngai nĩ agũteithie. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ amũteithie mũno, na Ngai witũ amwĩke wega. Na mũtikendie ma TV manyu. Ti TV cia kwĩrorera. Rĩu ĩno tũngĩmĩta atĩa? TV ndũĩ waiga TV ũgwĩciria nĩ ĩrĩa ĩ nyũmba. Hallelujah. Nĩ ikwambĩrĩria kũgũrwo nĩgetha ciarie mũgambo ũrĩa athamaki marenda, na ciarĩrĩrie mũthamaki ũrĩa ũgũcigũra. Gĩthirĩ bado ndũtigithĩirio. Nĩngũtiira maitho ndorereirie kĩrĩma-inĩ. Ĩ ũteithio wakwa ũngiuma nakũ? Ũteithio wakwa no uumire harĩ Jehova. Ũcio mũrũĩrĩri wa Isiraeli-rĩ, niĩ nĩnjũĩ ndacũngaga. Rũĩrĩra TV ici cierĩ Ngai. No ũcihithe mũno handũ itekuonekana. Bwana asifiwe sana. Na nĩndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai nĩarekaga nyone haraihu. Ngai ũcio ũhingũraga maitho maya-rĩ, nĩwe ngũtĩithia, nĩwe ngũgocithia. Hallelujah. Ndamwĩrire ũrathi ũrĩa mũhiũ-rĩ, ndũkaneterere njarie ngĩrĩraga, ngiugaga raini ya Jehova, raini Q, kanta, rori igĩrĩ, oh, ndarĩkia. Ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũtĩtie njĩra Harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ No hinga ta mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni Ngĩũrwo nĩ mahinda ma kũmenya Jesũ nĩ mũhonokia. Haleluya. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai mũno, na nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia Ngai mũno. Haleluya. Na ũrĩa waigua ũrĩa ndoiga oige ameni. Na ũrĩa wandĩka handũ, tondũ andũ aingĩ metuaga nĩ marandĩka na matirandĩka. Ndũkanatuĩke wa kĩgongona gĩkĩ ũtekwandĩkwo. Tũtiririkanaga maũndũ mothe. Mũndũ ũrĩa mwĩtĩkĩrie kwaga kwandĩka no niĩ. To roho wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa ndariganagĩrwo. Wandĩke handũ, wandĩke wandĩke. Na akorwo nĩ wandĩka uge imeni. Bwana asifiwe sana. Uge imeni na ugange imeni nĩgetha thenge hau. Au ũcoke rĩu we nawe ũkĩnjĩre ũrĩa weekend yaku ĩrakĩhanaga, niĩ yakwa ĩrahanaga ũguo. Nĩ ndũmĩrĩri theri. Na mũikarage tu mũkenete tu nĩ tondũ wa Mwathani. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njetereire ũira wa wikendi. Ũmũthĩ nĩ ũira mũtheri. Njĩre atĩrĩrĩ, ũrĩa Ngai witũ agwĩkĩire wikendi ĩyo. Na thayũ wa Ngai ũmũikũrũkĩre. Na ũtugi wa Ngai ũmũikũrũkĩre. Na o mũkĩrehage ũira haha mĩtandao-inĩ, nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Na nĩ twathomire na tũgĩkinya nginya kamũra-inĩ ga ikũmi. Na tũgakĩona Ngai witũ arĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Na hinya wa Ngai witũ ũgakorwo wĩ mũingĩ mũno. No nĩ ngwendaga twambe tũcoke na thutha hanini. Arĩkũ mũthuri ũgwĩtwo Jeremia e haha. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa rĩrĩ. Macakaya 4:10. Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa macakaya 4. Ũingĩre raini ya 10. Karamu gakwa gatune mwaiga kũ? We Wanjirũ wa Njahi waiga karamu gakwa gatune kũ? Reke ngĩhũthĩre o gaka. Bwana asifiwe sana. Macakaya 4:10. Tũthome raini cigana ũna no nĩ tũkũrũga tondũ nĩ ndaihu na nĩ ũgũthikĩrĩria. Moko ma aka arĩa marĩ tha nĩ marugĩte ciana ciao ene. Nĩcio iratuĩkĩte irio cia hingo ĩyo ya kwanangwo kwa mwarĩ ũyũ wa kĩrĩndĩ gitũ. Moko ma aka arĩa marĩ tha nĩ marugĩte ciana ciao ene. Nĩcio iratuĩkĩte irio ciao hingo ĩyo ya kwanangwo kwa mwarĩ ũyũ wa kĩrĩndĩ gitũ. Ta reke tũrũge tũingĩre raini ya 16 no reke tũthi kahora. Raini ya 16 macakaya 4 ĩkoiga atĩrĩrĩ, marakara ma Jehova nĩmo mamanyaganĩtie. Ndarĩcoka kũrũmbũiya andũ nĩ matigĩte gũtĩa maũthĩ ma athĩnjĩri-Ngai acio, ona makarega gũtuga athuri acio. Aka aya. Ta ikũrũka hau kĩanda ũthome kamũraini ka 19. Ũthikĩrĩrie mũno raini ya 19. Nĩkĩo ndakwa nĩ ngũrũgaga hanini. Atũthingati, andũ arĩa magũthingataga, marĩ ihenya gũkĩra nderi cia igũrũ, ugai ameni. Andũ arĩa makũhũraga nĩ mathikagĩrĩrio mũno. Andũ arĩa magũthingataga nĩ mathikagĩrĩrio mũno. Atũthingati marĩ ihenya gũkĩra nderi cia igũrũ. Matũhanyũkirie irĩma-inĩ, matũhanyũkirie irĩma-inĩ, magĩtuoheria werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 20 utafakari aya. Ũrĩa warĩ ũrĩa warĩ ta mĩheehũ ya maniũrũ maitũ, ũrĩa warĩ ta mĩheehũ ya maniũrũ maitũ, o ũrĩa mũitĩrĩrie maguta nĩ Jehova, we nĩagwatirio na marima mao. Ũrore na ũtũũro wa Your Honorable Archbishop J.G. Nding'ori, ũrĩa warĩ ta mĩheehũ ya maniũrũ maitũ. O ũrĩa mũitĩrĩrie maguta nĩ Jehova, we nĩagwatirio na marima mao. O ũcio twagwetaga tũkoiga atĩ twĩ mwĩgunyĩ-inĩ wake, gũtũũra nĩtũgũtũũra o gũkũ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ twananyitithanio nao makahana tarĩ o rĩera ritũ, no tio. Tondũ nĩ magwatirio nĩ mĩaki ya kũngĩ. Nĩ magwatirio makĩgwatĩrio irĩma-inĩ. No meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ, ũrĩa warĩ ta mĩheehũ ya maniũrũ maitũ, o ũrĩa mũitĩrĩrie maguta nĩ Jehova, we nĩagwatirio na marima mao. Ũnyite kiugo gĩkĩ. Ndirĩ mũndũ ndĩroiga ti mũitĩrĩrie maguta. No o maguta-inĩ macio kũrĩ andũ magwatirio. Kũrĩ andũ magwatirio. Na nĩ tuonaga ta tũtangĩ survive tondũ andũ aya mahanaga rĩera rĩa maniũrũ maitũ. Na nĩ aitĩrĩrie maguta. Mahanaga ta rĩera rĩa maniũrũ maitũ. Ũthikĩrĩrie na ũnyite mũno na ndũkae gũtua ndũraigua. Tondũ ndakwĩrire ũkanyita na ũkarũmia, gũtirĩ na ihinda rĩa gũcoka na thutha. Atũthingati marĩ ihenya gũkĩra nderi cia igũrũ, maatũhanyũkirie irĩma-inĩ na magĩtuoheria werũ-inĩ. Maatũhanyũkirie na magĩtuoheria kũrĩa tũngĩrũgamĩra, nĩgetha matuoherie kũrĩa werũ-inĩ tũmainamĩrĩre. Gũtirĩ ũthamaki tũrainamĩrĩra. Gũtirĩ empire tũrainamĩrĩra. Kwĩ hĩndĩ warĩ mũitĩrĩrio maguta wa Jehova, o na kwĩ hĩndĩ warĩ rĩera rĩa kĩgongona. Tũtingĩahihirie ũtarĩ ho, tondũ rĩera rĩu rĩarĩ o maniũrũ-inĩ maitũ, no nĩ wagwatirio nĩ mĩtego ya mwaki wa kũngĩ. Ũguo tũtirĩ ngwatanĩro. Tũtirĩ ngwatanĩro. Ũrĩa warĩ ta mĩheehũ ya maniũrũ maitũ, o ũrĩa mũitĩrĩrie maguta nĩ Jehova, we nĩagwatirio nĩ marima mao. O acio twagwetaga tũkoiga twĩ mwĩgunyĩ-inĩ wake, gũtũũra nĩtũgũtũũra o gũkũ gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ. Tũkorwo mwanehĩta mũkoiga nama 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 nama. Twanerorera rĩngĩ mitandao-inĩ tũke Ngai Ngai tarora couple ĩrĩa ma ĩraina wega tarora couple ĩrĩa ĩrahunjia wega Hihihihihihihihi. Ooh. Ameni laini ya 21 no kĩigue wega ũkene we mwarĩ ũyũ wĩtagwo Edomu, we ũgĩtũũre we ũgĩtũũraga bũrũri wa Uzu. Gĩkombe gĩkĩ-rĩ, nĩgĩkahungura gĩgũkore o nawe, we nĩũgatuĩka mũrĩĩu na wĩige njaga. Menyerera. Tacoka harĩa rũgongo hanini. Twambĩrĩria raini ya ikũmi, macakaya inya, twathoma raini ya 16, twathoma ya 20, na nĩ twathoma ya 21. Rĩu ndĩrenda tũcoke rũgongo hanini, raini ya 14. Rĩu no gũturura matururaga mabarabara-inĩ ta ndumumu, nĩ athũkie nĩ thakame, andũ magagĩthũũra kũmahutia o na arĩ nguo ciao. O na arĩ nguo ciao. Matururĩtio nĩ ũũru. Tondũ wa kũrutĩra magongona igongona-inĩ magongona mategũkenia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigua. Ta coka haha inya-ĩ. Tambĩrĩria raini ĩmwe. Macakaya inya kwambĩrĩria ĩmwe. Na ũcoke ũingĩre, reke twambĩrĩrie ĩmwe. Hĩ! Kaĩ thahabu ĩrĩ gũthita-ĩ! Thahabu o ĩrĩa ngembu mũno kaĩ ĩrĩ kũgarũrũka-ĩ! Mahiga ma nyũmba ĩrĩa nyamũre nĩ maite magomano-inĩ ma ing'aratua ciothe cia itũũra. Ta rũga rĩrĩ hau ũingĩre raini-inĩ ya gatatũ ũigue ũhoro wa kũmakania. Gwata o mbwe nĩ ĩheanaga nyondo ĩkongithia ciana ciacio. Hĩĩ, ĩ na inyuĩ andũ a Ngai, gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwarĩ ũyũ wa kĩrĩndĩ gitũ-rĩ, atuĩkĩte mwagi tha, o ta nyaga cia werũ-inĩ. Rĩu ngũhũthĩra ũ? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ta reke njige kĩrĩa mwena ũyũ nĩgetha ũnjigue wega. Ngũcokerere raini ya gatatũ. Gwata o mbwe nĩ iheanaga nyondo ikongithia ciana ciacio. Mbwe cia gĩthaka nĩ ciongithagia ciana ciacio. Mwarĩ ũyũ wa kĩrĩndĩ gitũ-rĩ, mwarĩ ũrĩa warĩ wa kĩrĩndĩ gitũ-rĩ, atuĩkĩte mwagi tha. Mwari ũyũ angĩaga tha egũcambia mũrũme, ekũhũrithania kanitha wa Ngai, egwatũrania kanitha wa Ngai tondũ nĩ ũnene arenda, nĩ ngumo arenda ĩikare hau ya ũ celebrity. Bwana asifiwe sana. Atuĩkĩte mwagi tha o ta nyaga cia werũ-inĩ. Ndĩrona kĩndũ kĩrũrũ ta gũtũngana na mwarĩ ũtarĩ tha. Mũitĩrĩrie maguta. Ndĩrona kĩndũ kĩrũrũ ũguo. Gwata o mbwe nĩ iheanaga nyondo. Ĩ kana ti nyondo ĩno ya kuongithia? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gwata o mbwe nĩ iheanaga nyondo, ĩkongithia ciana ciacio. Mwarĩ ũyũ wa kĩrĩndĩ gitũ-rĩ, atuĩkĩte mwagi tha, o ta nyaga cia werũ-inĩ. Haleluya. Rĩu haha no tũgĩthome tũbuatithanĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyamũ cia gĩthaka-rĩ, nĩ irĩ na tha na ciana ciacio. No aciari aitũ a kĩroho matirĩ na tha, nĩ gũtũgayania maratũgayania. Nĩ gũtũhũrithania maratũhũrithania, aciari aitũ a kĩroho. Ũguo nĩ tũkĩrĩtwo nĩ nyamũ cia gĩthaka ici igwĩtwo mbwe. Nginya cũcũ na guka nĩ gũtũhũrithania maratũhũrithania, ugai ameni. Tondũ matirĩ na tha cia gũcokanĩrĩria. Rĩu tũkinyĩte harĩa mũgĩkũyũ oigaga ngwacĩ ya mwana wene nĩwe ĩhoragia mwaki. Mwathani arogocwo. Gwata o mbwe nĩ iheanaga nyondo ikongithia ciana ciacio. Mwarĩ ũyũ wa kĩrĩndĩ gitũ-rĩ, atuĩkĩte mwagi tha o ta nyaga cia werũ-inĩ. Nĩ mwaigua kiugo kĩa Ngai? Reke ngũthomere raini ya kana. Ndakwĩra rĩu tũgũthoma tũbuatithanĩtie. Rũrĩmĩ rwa kana karĩa kongero, kana karĩa kongaga. Rwanagwatana na karakara nĩ kũnyota. Twana-rĩ, tũhoyaga irio, na gũtirĩ mũndũ ũtwenyũragĩra. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, reke hũthĩre andũ aya me haha woro-inĩ, ndĩmũhũthĩre tondũ inyuothe nĩ ndĩmwendete. Inyuothe mwĩ woro-inĩ-rĩ, na arĩa matarĩ woro-inĩ-rĩ, arĩa marĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV na arĩa me woro-inĩ ciakwa ciothe-rĩ, njĩtĩkĩriei-ĩ ndĩmwĩte twana. Nĩ mwanjĩtĩkĩria? Ndũkaigue ũru waririkana mĩaka ĩrĩa wĩnayo, Rachel Allen na Margaret Gatua, ndamwĩta twana twakwa. Ngũhũpu mũtigũkĩmaka mũno. Na Nancy Wanjikũ, acio ndĩragweta nĩ andũ arĩa akũrũ. Na Beatrice, kuma Germany. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ mũtikũigua thĩna. Ah, Wangeci nĩ twana twa ira. Eh, rekei ndĩmwĩte twana. Mwanjĩtĩkĩria rĩ, niĩ ngũkiuga ĩmeni. Nĩ niĩ nguga ameni nene wona mwanjĩtĩkĩria. Ameni ĩrĩa ndĩmwĩraga muge-rĩ, mwanjĩtĩkĩria ndĩmwĩte twana, ma ngũmĩandĩka haha ameni ithatũ, ndĩmwĩre ameni ameni ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndigũthiĩ na mbere mũtanjĩtĩkĩrĩtie ndĩmwĩte twana. Nĩgetha ũrutani ũhinge na ũkinyanĩre. Na ndĩrakwĩrire ũkanyita na ũkarũmia. Ũkanyita na ũkarũmia. Bwana asifiwe sana. Mwetĩkĩra ndĩmwĩte twana, no ngũkena. Oh, nĩ mwanjĩtĩkĩria? Margaret egũkiuga nĩ ũguo nĩ ndarĩkia. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwa kana karĩa kongero. Inyuĩ rĩrĩa mwĩ kĩgongona-inĩ rĩ, nĩ kuonga muongaga. Na muongaga wega wa kĩgongona, na ũtonga wa kĩgongona, ũgitĩri wa kĩgongona. No rĩrĩ, kĩongero gĩkĩ kĩanagwatana karakara nĩ kũnyota, nĩ kuona ũũru ũrĩa ũrĩ kuo kĩgongona-inĩ, mbaara iria irĩ kuo kĩgongona-inĩ, ũnene ũrĩa ũrateng'eranio naguo kĩgongona-inĩ, gũthinĩkania andũ manathinĩkanio kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kũrigagwo atĩrĩrĩ, ĩ tarĩ o ng'ania mangĩtongoria, tarĩ o ng'ania mangĩinithia karakara ũcio wananyota. Karakara ũyũ wananyota, ona wanoria. Ĩ kaĩ bishop athiũrũrũkĩrio nũ na ũ? Nĩ kuona atonaga. Kũu nĩ kũnyota gwa karakara. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa ũgũtaũkwo ataũkwo. Kũu nĩ kũnyota gwa karakara. Twana-rĩ, tũhoyaga irio na gũtirĩ mũndũ ũtwenyũragĩra. Ciana ici itingĩarekirwo irĩe ihũne tondũ wa nyũmba ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Itingĩarekirwo. TV ici twanageria kwĩrwo nĩ twakiria TV ĩno ona ũkahingwo kanua na ũgatumwo rĩngĩ na cindano itingĩtumĩka. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nĩ thĩna waku. No karakara ũrĩa wanakorwo naguo nĩ ihinda rĩa kwenyũrĩrwo kĩrĩa gĩkwagĩrĩire. Nyota ũrĩa wanakorwo naguo wa gũtungata tungata Ngai, gũtarĩ mũndũ ũgwĩtigĩra, gũtarĩ mũndũ wĩharĩirie gũthinĩkanio, gũtarĩ mũndũ wĩharĩirie gũcinũrwo, gũtarĩ mũndũ ũrerwo ũyũ nĩ my sister nĩwe mũnene gũkũ kana ũyũ nĩ my brother nĩwe mũnene gũkũ. Karakara wanyu wananyota ona ũkĩhoya gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua rĩ, ndũngĩona wa gũkwenyũrĩra. Ndĩ ũhoro-inĩ wa mũgate wa muoyo. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩgathinĩkanio, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩkagĩrwo kĩene, gĩkonekaga arĩa noo magĩrĩire gũtungata. We karakara waku ũgaikara wĩ mũnyotu, no ũrĩ o kana kĩgongona-inĩ, ũrĩ o kana wĩra-inĩ wa Ngai. Ona wetia kamũgate ũkaga mũndũ ũngĩkwenyũrĩra. Bwana asifiwe sana. Twana twakwa, ihinda nĩ ikinyu ũrĩe mũgate ũrĩa ũtũũraga wĩriragĩria. Ta cokia meciria ma rĩrĩa twakũraga, na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Ta niĩ ndoigaga atĩrĩrĩ, nĩ mwakĩmenya imũndũ ici itathiaga ũthoni na mĩgate? Imũndũ ici itathiaga ũthoni nĩ mwacimenya? Ĩĩ. Nĩ mũĩ nĩ ciendete mĩgate? Niĩ ndoigaga atĩrĩrĩ, Ma rĩrĩa ngagĩa mbeca ciakwa, ngagũra mũgate mũgima ndĩe na ndihe mũndũ na soda. Rĩu ona tarĩu ndagĩka-inĩ ta ĩno ũngĩkora ngĩrĩa na mũgate na soda rĩ, ona ũngĩkĩona tarĩ handũ thũkĩte. We rĩ, rĩrĩa warĩ mwana rĩ, ndwagũraga indathi ũkarĩra mũhuko? Ndwagũraga indathi ũkarĩra mũhuko? We kwanja wagĩkĩraga nginya gĩtheri gĩkarange mũhuko kĩna waru na thubu we ndagĩkuonaga uga uga ĩĩ ũgekĩra mũhuko wa, wa skirt ya, ya, ya thukuru kana wa dress ya thukuru ya mũcati. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ wakuaga ũikĩtie mũhuko waku? Tondũ warĩ level ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ũrenda gũthondeka we ndũkuĩte mũkimo mũhuko-inĩ. Nĩ ũkuĩte. Kwanja we waikagia gĩtheri mũhuko nginya kĩna makerũro. Tondũ warĩ kana. Mũtikamake nĩ indo iria tũrĩrĩire mũhuko. Mũtikamake nĩ kũhũthĩrwo ũrĩa tũhũthĩrĩtwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgimara. Andũ mahunjie kiugo kĩa Ngai ũrĩa we. Nĩ ihinda rĩa kũgimara. Andũ mahunjie ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ta njĩra we nĩkĩ wakuaga na mũhuko? Agnes Mbũrũ ta njĩra nĩkĩ wekĩraga mũhuko ũgathiĩ nakĩo thukuru gũcumĩkia ciana. Na tũirio tũu twa ciana rĩ, mwana ũyũ ndanethamba moko, ithuĩ ona twakĩgitagĩrwo nĩ Ngai. Na nĩ egũthiĩ kũrĩa wabici iria nene na, na, na irio icio. Ageteithie bata ũrĩa ũtabatabataga agacoka agoka na akamwenyũrĩra moko ũguo na mũkarĩa wega na mũtirarĩo nĩ nda mũtirarĩo nĩ mũtwe na mũndũ nĩ oimire bata-inĩ ũtabatabataga na nĩ abatabatire rĩu maũndũ ta macio tondũ twarĩ twana kwĩ hĩndĩ twakithio ũhoro wa kĩroho twanakithio ũhoro wa kĩroho Mũtiũkĩre na rĩu mũrĩ agima. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ta rĩu ndiatindaga ngĩkua irio, ndakuagĩrwo nĩ arĩa angĩ, na waga kũhe ngakũhũra, na Ngai agatigwo arĩ o na ngahoithia parade-inĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wendaga ngue ndutĩte kũ? Na inyuĩ kwanyu nĩ gwakoragwo na itheri, gwitũ gwakoragwo na gĩtheri, twagĩtaga gĩtheri gĩkang'ũ gĩtarĩ mboco. Ndiũĩ kana kwanyu nĩ mwakĩrĩaga. Bwana asifiwe sana. Mũkĩrĩ o handũ mumĩte, ona mũkũrĩre-inĩ ũrĩa tũkũrĩire no taguo tũkorete ũhoro-inĩ wa kĩroho. Ũkonaga mũndũ tarĩ we ũngĩgũkinyia kwa Ngai, we nĩwe ũgwĩkinyia kwa baba tondũ nĩ ũgimarĩte. We nĩwe ũgwĩkinyia kwa Ngai tondũ nĩ ũgimarĩte. Arabu chapo ciarĩ thĩna Nancy Kamau tondũ gwitũ ithuĩ chapo kaingĩ na kaingĩ Ngai nĩ ateithagia tũgaciona Dicemba-inĩ. Ngai nĩ ateithagia ikonekana hĩndĩ ĩyo Dicemba. No rĩmwe nĩ ndathiaga kwa baba mũnyinyi gũkĩrugwo chapo na my cousins makarũgama hau mũrango-inĩ na magatunga rwĩmbo nĩ gũkirwo nĩ gũkirwo nĩguo kwa ndeciragia nĩ rwĩmbo rwa kanitha ona ningamũkĩria nĩguo kwo nĩ tũhinge mũrango nĩguo kwo nĩguo kwo tũhinge mũrango nĩ kũiguĩka mũnungo wa cabaci nĩguo kwo haya. Ngai nawe ndũkĩrutaga andũ kũndũ kũraihu. Ndiũĩ kana we nĩ mũinĩte rwĩmbo rũu mũkĩhingĩrĩrio gũthiĩ kũrĩa kũrarugwo chapo. Mũrango-inĩ ũkarũgama wa kitchen ũngĩ akarũgama mũrango-inĩ wa nyũmba nene. Nĩguo kwo nĩ gũkirwo nĩguo. Niĩ ndeciragia nĩ rwĩmbo rwa kanitha. Ahoi nĩ mokire. Ngai maũndũ maya mathiaga atĩa rĩmwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Githĩ andũ rĩu matikĩgimarĩte, githĩ to ũhote kwĩrugĩra gacabaci gwaku, githĩ to ũhote kwĩrugĩra kanyama kĩrĩa ũkwenda, githĩ to ũrĩe. Cũcũ witũ atwĩraga atĩrĩrĩ, ti mahiga maingĩ, niĩ ndaiguire ngiri na cũcũ, rĩtwa ngiri, ngiri ĩmwe ndamĩiguire na my grandmother ũrĩa ũtũrerete, na nĩwe wanyonirie gũthoma maũndũ ma matukũ ma tene. No atwĩraga metagwo maũndũ ma matukũ ma tene tene. Thoma, na ndirĩ ndĩrahota gũthoma. Atĩ ti mahiga mũigĩrĩirwo, mũkarĩaga nyama iria mũkwenda, nguo mũgekĩraga cia ngiri na makiri, na mũtikoragio nĩ mũndũ. Haiya, ũrathi wa mũtumia ũcio wakĩhingire. Mũtikamake. Ona ngari ici mũrona gũkũ na nene, no mũgaciamũkĩra. Ũguo ndũkanamake ona nĩ andũ manakũhingĩrĩria mũrango makuga nĩguo kwo mũrata. Abu no menya nyĩmbo cia ndemano cia icagi-inĩ, mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩmĩ rwa kana karĩa kongero rũkoragwo rũbatarĩte kũnyotoka nĩ iria rĩa nyina. Kwĩ hĩndĩ twanakorwo tũrĩ kana gaka kongero kiugo-inĩ kĩa Ngai. No twathiĩ harĩa twathiĩ tũgathinĩkanio. Twathiĩ harĩa twathiĩ tũgathinĩkanio. Nginya tũgeciria ũguo nĩguo ũthamaki wa Ngai ũhana. Mbara ikarahũka na Ngai ũrĩa tũrũagĩrĩra nĩ mũhoreri. Ngai witũ ti wa mbara. Haleluya. Na ti atĩ nĩ gũciĩtigĩra aciĩtigĩraga. Aya marahũra gĩthirĩ makiugaga nĩ a Ngai. Gĩthirĩ arahũra aya akiugaga nĩ wa Ngai. Ũkarigwo ĩ nĩ Ngai ũrĩkũ? Nĩ Ngai ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai nĩ tũratwarana, nĩ tũranyitana. Haya, rũrĩmĩ rwa kana karĩa kongero rwanagwatana na karakara nĩ kũnyota. Twana-rĩ, tũhoyagwo irio na gũtirĩ mũndũ ũtwenyũragĩra. Kana kahoyagwo irio. Andũ aya mokĩte woro-inĩ ĩno na kanitha-inĩ marahoywo irio cia kĩroho. Marahoywo mũgate wa muoyo. Menyũrĩre ũtekuona tarĩ we mwega mũno, tarĩ we mwagĩrĩru mũno. Tiga kwĩyona wĩ kĩgongona-inĩ wone wĩna hinya mũno. Ndũrĩ. Tondũ na kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩtĩĩra ti gĩaku, tiwe mwambĩrĩria wakĩo. Ona kĩu ũretĩĩra ona ndini-inĩ ĩyo-rĩ, tiwe wamĩambĩrĩirie. Andũ metĩyagĩra cioneki-inĩ ciene. O makiugaga maratathi nĩ mekũgarũra ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Hey. Nĩ ũkora. Kĩrĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrahoya nĩguo ngwendaga kuga, nĩkĩ kĩngĩ gĩkũbatiĩ haha? Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩkũbatiĩ haha nĩkĩ? Nĩ mũgate ũyũ tũrenyũrana. Nĩ mũgate ũyũ tũrenyũrana wa muoyo. Ngũgaĩre gacere gaku, gacere gaku, gacere gaku ũinũke nako. Na gacere gaka ndĩrakwenyũrĩra nĩ gagatũma wone Ngai na ndirĩ na nganja. Ndirĩ na nganja. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ ũngĩigua ngĩaria ũndũ nĩ ũndĩrĩire na thĩinĩ ta mĩaka ĩno ngĩũthugundĩra na ngĩũbanga. Bwana asifiwe sana. Na ngĩtiga na ngĩambĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai kũhenanĩria kĩgongona-inĩ. Maheni nĩ moru. Niĩ ingĩtio mũndũ ũmwe wĩ maheni ingĩneana mũndũ ũrĩa ũngĩmũmakia mũno. Maheni. Ingĩ, hĩ! Ingĩnengerana mũndũ ũmũmakie. Korwo nĩ gwĩtanagio, no ndĩmũtware. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya gatano na ndĩkie na ya gatandatũ, wenda gũthoma ya kerĩ wĩthomere ndigũgũthomera ĩno ya ihĩĩ, nĩwaigua? Arĩa mararĩaga irio thuranĩre, rĩu maikaraga mabarabara-inĩ mekonotete. Ngai ndũkanareke. Andũ aya angĩkorwo nĩ manyitĩrĩire wĩra waku, ona niĩ Ngai Ndũkanareke, tondũ nĩ ndĩaga irio thuranĩre, ngarĩra barabara-inĩ ndĩkonotete. Kwanja ibuku rĩa Samueli riugĩte atĩrĩrĩ, atĩ ũgatũnganaga na andũ acio nĩ tondũ wa gũteng'erio nĩ kĩrumi makũhoyage gathumuni, atĩ he gathumuni, maandĩko moigĩte gathumuni, he gathumuni kamwe tu, gathumuni kamwe tu, ũkainia mũtwe ũkoiga ĩhĩ, githĩ ũyũ ti gĩthirĩ? Ũrĩa warĩaga irio thuranĩre, rĩu e barabara-inĩ ekonotete akĩhoyaga thumuni. Nĩguo maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli. Bwana asifiwe sana. Rũgamai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ũyũ amũtetere na amwarĩrĩrie. Ndũgaikie ngundi ũtaikĩtio ngundi. Arĩa mararĩaga irio thuranĩre, rĩu maikaraga mabarabara-inĩ mekonotete. Ta thikĩrĩria ũigue pi. Arĩa marerirwo, ũthikĩrĩrie, arĩa marerirwo na nguo ndune, ugai ameni, rĩu mahĩmbĩirie ciara iria cia rũrua. Mahĩmbĩirie ciara iria cia rũrua. Me kũu na maratathi na makũnia. Na nĩo marathiĩ makiugaga, he igana, he thumuni, he gathumuni, ndagũthaitha he gathumuni. Ũgathiũrũria mũtwe ũkoiga ĩhĩ. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Ehererai mwĩtĩo wanyu. Ehererai ũiru ũcio wanyu. Ehererai ũhinga ũcio wanyu. Niĩ ndĩrerire mũndũ ũngĩ ndingĩgiria andũ kũnjambia na ndingĩgiria andũ kwaria ndeto ciakwa. Ona ngenaga ciarĩtio tondũ ngĩaga na appetite. Tondũ ciaragia ũrĩa kũrĩ kĩndũ 75%. Na, na iria ndaigua mati ona ingĩ ngĩonaga ta ingĩmarũnga. Ndĩmere hau mwoiga tiguo. Ugai ũna. Bwana asifiwe sana. Hau mwoiga tiguo. Mũtirĩ na riboti. Njĩtiai riboti ndĩmũne mũmenye ũrĩa mũkwaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Arĩa mararĩaga irio thuranĩre rĩu maikaraga mabarabara-inĩ mekonotete. Arĩa maarerirwo na nguo iria ndune rĩu mahĩmbĩirie ciara iria cia rũrua. Rekei tuume waganu-inĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa raini ya gatandatũ, Nĩ ũndũ waganu wa mwarĩ ũyũ wa kĩrĩndĩ giitũ nĩ mũnene o na kũrĩ ũhĩtia wa Sodomu. Andũ mararora o ũmaraya, andũ mararora o ũtharia, andũ mararora o ũici, no matirarora kũmena mũndũ na maitho, o na igenyo na muku matirarora. Ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũragana, kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na muku, ngũigua na matũ niĩ. Haleluya. Nĩ waigua hinya ũrĩa wĩ kiugo-inĩ kĩu kĩa Lamentation chapter number 4. Kana tũthome gĩkĩ kĩa kĩa namba igĩrĩ tũtige gũgĩtiga gĩtuĩke mũgendi. Ta reke gĩgĩtuĩke mũgendi. Tũtige gũgĩtiga onaho tũgĩ Ihĩĩ cia Sayuni rĩ, iria i bata ũũ, o iria ingĩgerekanĩka na thahabu ĩrĩa theru-rĩ, rĩu kaĩ ikĩonetwo ta irĩ o ndigithũ cia rĩũmba, taarĩ wĩra wa moko ma mũũmbi-ĩ! Bwana asifiwe sana. Alafu unaona maandĩko mandĩkĩtwo ũhoro wa ihĩĩ cia Sayuni. Ũguo Sayuni nĩ kũrĩ ihĩĩ ciaku. Haleluya. Na ihĩĩ cia Sayuni nĩ ithiaga ũthoni. Anga no cia gũkũ thĩ itathiaga ũthoni. Cia Sayuni rĩ, no igũthekie. Haleluya. Nĩkĩo Joshua erirwo agimarie ihĩĩ ithirwo nĩ guoya. Ambatie andũ kĩrĩma-inĩ kĩa Nyaigĩ. Bwana asifiwe sana. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ Awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Haiya. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũhanda riri ũtũrĩ ũrirũkaga. Kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ witũ kĩũru nĩ kĩarutirwo nĩ Mwathani. Rĩu no riri wa Ngai tũtũre tũrirũkaga. Na ngwĩraga ti riri wa maguta kana wa lipstick iria mwĩhakaga gũkũ kĩnyanjui. Ti riri wa kĩnyanjui wa wanja. Bwana asifiwe sana. Nginya ũremagwo nĩ kwaria wega nĩ tondũ wa kĩnyanjui. Nĩ mwakĩigua? Bye bye. Tuonane kĩroko gũgĩkĩa andũ a Ngai na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa tondũ wa hinya waku. Ndagũtĩĩa tondũ wa ũhoti waku. Ngoro cia andũ ititũthugundagĩra wega, mĩromo ya andũ ndĩtwaragĩrĩra wega, no kiugo gĩaku nĩ gĩtũhotanagĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ kũhotithia gũkorwo ngĩingĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ Mwathani, manyitagĩrĩra tondũ nĩ ũmathĩte na nĩ ũmathurĩte. Maririkanie mũrigo ũrĩa wĩkĩrĩte igũrũ rĩao, nĩgetha marute mũndũ o ta ũrĩa ũmwathĩte. Arĩa marũgamaga na njĩra ya mahoya na indo ciao me moko-inĩ maku, arĩa wathaga na ũtũmaga, rĩĩtwa rĩaku rĩrogoocwo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa mahandaga mbegũ nyinyi na nyingĩ, othe me moko-inĩ maku. Arĩa marũgamaga mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa ũtungata wa mahoya, othe me moko-inĩ maku. Arĩa ũtuĩte itugĩ wĩra-inĩ ũyũ, nĩ thengiũ nĩ kũũhe itugĩ. Jehova, ndacihitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Mathaa macio mangĩ ciakinya thaa thita nĩ tũgũkĩonana rũcinĩ na thaa kenda na nuthu no tũkuonana mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na nĩ tũthiĩte wega na Ngai amũrathime na nĩ ndĩmwendete o harĩa ũrĩ ũigue nĩ wendetwo nĩ Bishop waku Honorable Archbishop John Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra. Ugai wa Waithĩra wa Waithĩra mwega. Bye bye. God bless you.